Kwiragwo wathe ti wonje. Na kaunti-ini ya Naikuru, Mwanake umwe ni atuikite kionereria kiega kuri aria mari na mawathe matiganite thutha wake gutua itua ria kwandikwo saruni-ini umwe kuria riu athondekaga andu njuiri ona thengia gukorwo na wathe wa maguru. James Mbugua ukuru wa miaka mirongo na mugwanja ni aratariria thabari yake kuuma ari cukuru-ini wa guthomera kothi ino kuria arauga ati ni anyururagio kumana na wathe wake. Tariu arimu ni monaga ndingihota tariu gukua mai gwika kurugama kwa ihinda inene ona aciari riria mamenyire ati wira uyu niguo ndirathomera no marigirwo ai ni kothi iriku ino athie kuoya. Kuringana na Mbugua, thina uyu wa maguru aciarirwo naguo na ta uria aratariria kuma arikia cukuru ni ethete wira kundu gutiganite no andiki makamurega makiuga ati ndari na uhoti wa kuruta wira ucio. No kwa munyaka mwega riu akoretwo akiruta wira saruni ino ya Goshen kwa ihinda ria miaka 2. Mundu agagiuka no riu guka ri wende ku expectaga it is a guy like me no korwo gwiciragia ni kimwanake we ke no riria kinya ri agathito asa tiwe ngwendaga niguo ngwendaga mundu we no witagwo ni njitagwo James ai sawa agathii uguo. Mbugua uria wakarariria aciari ake aria mendaga athomere kothi ya kompyuta aruga kwitikira ari na wathe ucio ni gutumite agacire mirutire-ini yake ya wira na akoria aria angi mari na mawathe matiganite meitikire niguo mahote guthi na mbere na muturire. Mbugua arauga ni ahotete gwika maundu manene kumana na wira uyu na ni aroria aria mari na mawathe mahimbirie mawira maria moneka handu-ini ha kuhoyaga. Ni mana wira ni wira tondu tariu wira uyu wakwa noguo undeithagia niguo undihagira nyumba noguo kila kindu na bado ndina matumaini mingi sana ya life no na oro na wira uyu ni ndiramenya very soon ona no ngure nginya abroad na wira uyu tondu ni heaga bia njega. Mere Kariuki ni umwe wa andu aria makoretwo makirutithania wira na Mbugua na ta uria aratariria Mbugua ni akoretwo agikirira kio wira-ini wake. Especially kwi dreads acistairaga wega muno, he's the best na ni mwega muno ona relationship ni tuikaranagia nake wega na ni atwiraga rimwe tumuteithia na tugateithania. Mwena-ini wao andu aria matungatagwo ni Mbugua ni monanitie kuiganira kumana na wira wake mwega. Ni atuthondekaga wega nginya mundu aumira na kuu andu ni makorwo na interest muno ya kumenya uthondekeirwo ha njuiri koguo ni Mwanake twendete. Riu Mbugua ni aroria muingi ucenjie meciria mao megie andu aria mari na mawathe na mamahimbirie ta mundu ungi wothe uria uri na ugima wa mwiri. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wanjikũ wa Waweru.